Mutaratara wa guthondeka bajeti nini ni wambĩrĩirie thĩinĩ wa kamĩtĩ citiganĩte cia bunge rĩrĩ na meharĩria ma guthondeka bajeti ya mwaka wa 2023 na 2024 matanyĩtwo kwambĩrĩria rĩu bunge yacokereria cikaro. No mutaratara ũyũ ũkĩte rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ ũritũ mũnene wa kĩmbeca, rĩu thirikari ĩgũkorwo na gĩbarũa kĩnene gĩa gũtigĩrĩra nĩ aiganania ũgai wa mbeca kũrĩ tabarĩra ngũrani iria cianjĩrĩirio nĩ thirikari ya Jubilee na iria ciarĩ mũbango-inĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza. Tuiko already tugakorwo tukiambĩrĩria gwĩka the finance policy statements na nigetha twambĩrĩrie gũkorwo tukĩrora ũhoro wa budget na njĩra ĩrĩa ĩgwete. Koguo tũtirĩ na ũhoro wa kuga atĩ kwĩna ihinda iraihu tũreterera. Mwaka ũyũ ũngĩ wa gĩthirikari ũrambĩrĩria July. Mĩtĩ ũrĩa ireka nĩ kũroria kũrĩa kwĩna deficit na kũrĩa kwĩna uwezekano wa kuoneka mbeca within the government nikenda mbeca icio iria ikubatara ciĩkwe reallocation ciĩkwe ivote commit interest cia andũ etu wa Kenya. President William Ruto nĩ erĩgĩte kwanĩrĩra atĩ budget ya mwaka wa 2022 na 2023 nĩ kũnyihio na ciringi bilioni 300 nĩguo kũhũthĩria thirikari mũrigo wa gwetha mbeca, na rĩu nĩ hĩndĩ kamĩtĩ citiganĩte cia bunge irathiĩ na mbere na kwaranĩria na honge itiganĩte cia thirikari nĩguo gwetha njĩra ya gwacũhia budget ĩno. Rĩrĩa thirikari ĩrageria gwĩka no kũgeria mwaka ũyũ tondũ nĩ supplementary ĩrekwo ku delay project imwe na imwe nigetha tutikahavu ningĩ gũkomba mbeca cia kũihũrĩrĩria budget ya mwaka ũyũ kana supplementary ĩno, nigetha tweterere nginyagia budget ĩno ĩgũka, na budget ĩno ĩngĩroka nene ya mwaka ũyũ ũngĩ ndĩrambĩrĩria ihinda iraihu. Of course thirikari nĩ ĩkĩrĩrĩte mũno ũhoro wa kũnyivanyivia matũmĩri and especially mbeca iria itũmĩkaga thĩinĩ wa hospitality, thĩinĩ wa conferences, thĩinĩ wa travels both local nginya international. No kũnyihio kwa budget ĩno nĩ gũtigĩte wagagu wa kana tabarĩra iria cianjĩrĩirio hĩndĩ ya thirikari ya Jubilee nĩ cikũhutio na njĩra yothe, ona gũtuĩka gũkinyĩria rĩu thĩinĩ wa budget nini gũtirĩ tabarĩra ĩkwehererio mbeca ciayo bangĩirwo nĩ Jubilee no citiahetwo mbeca citikwanjĩrĩrio. Gũtirĩ barabara ĩtekũrĩka, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtiganĩria barabara ya Keno Marũa yambĩrĩirie, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtiganĩria barabara ya Mau. Tarĩu ngĩona arĩa mararia ũhoro wa barabara ya Keno Marũa marauga atĩ nĩ ya kilomita 27, makauga ĩranyihirio ĩroka kilomita 3.5. Kũrĩ hĩndĩ kilomita 27 ingĩkorwo kweri nĩcio irauma haha Keno ithiĩ nginyagia Marũa nĩ porojo ĩrĩho. Ndeto icio cia pending bills no igĩrĩrĩrie mũno implementation ya project imwe iria already ci ongoing, but ũguo nauga ndirona thĩna ũyũ ũgĩtũra tene na tene, no gũkorwo kwĩna thĩna wa mbeca as we speak, lakini thĩna ũyũ tiũtũra nĩ tondũ nayo nĩtũragire wa mũndũ guothe arĩ vegoti. Kiumia gĩthiru minista wa kĩgĩna Professor Njũgũna Ndung'u nĩ augire atĩ bũrũri ndũrĩ na mbeca cia kũigana na akĩheana mĩkana ya atĩ nĩ ihinda rĩa bũrũri kwĩnyitia mũthiori makĩria nĩ ũndũ wa ũritũ ũrĩa umanĩte na ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire icigo itiganĩte cia bũrũri, na ũguo ona mĩthondekere ya bajeti nĩ gũthingata moritũ matiganĩte. Thĩinĩ wa constituency yakwa ndiĩ na project ĩraga affected nĩ tondũ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere nĩ project ya maintenance ya Kĩanjokoma kuthi kũrĩa ũguo Mũtũndũri ĩyo already ni funded, na nĩtũrona nĩ ĩrathiĩ na mbere, wanakorwo contractor aĩ na delays yake project ni funded, na ĩyo ĩngĩ nĩ ya kuma Kieni kuthi Karumo, ĩyo nayo ĩfundĩtwo nĩ European Union na mbeca iria ciĩtagwo conditional grant. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.